njiguaga Jeff Koinange uga we are back on air nikuga nitwacoka rera-ini mheshimiwa thengiu muno mucokeria waku wa ciuria ni urakenia andu aingi amoginya ni andu very senior marauga ni uracokia wega he mundu etagwo Abunwasi ni investor Makuyu town arauga ithutha muno na yuthi ya Makuyu ni gubatara kurorwo nima ni ndacerete Makuyu na ngiona kabara thina Makuyu town ni ithutha mheshimiwa hi kuna mibango ya gukuria town ni guthondeka barabara na anake aya monero handu hi mundu angikirokaga niki kingiuma Makuyu mheshimiwa thengio muno Makuyu no njuge gwa kahinda karari hori ni rakoretwo itiganeirio na nie ngikura ndakorire Makuyu ikurite ukuririo kundu guku yes igakiria kundu gugwitwo Ciumbu no riu Ciumbu tondu ona thoko nene yakoragwo Makuyu yacokire Ciumbu na njiremwe tukoretwo tukirora Makuyu uri engiukira ta tauni ni gukorwo ni turekirire barabara ya rami na barabara ya rami yo yumitie o kuria Bombo igoka igereire igikiro ka mahuha igoka kagerera Makuyu ikoimira haria hegwitwo Gakungu haria Makuyu boys ire ikaingira na ku Kiremeri igathie mithine ikaingira Ithanga nginya Gateiguru na ku ni Gatanga na kenjuge kuma twekira rami iyo na shortcut ingi eho ya Tatu City guka nginya ha Makuyu thibitari rami iyo kihana tayokiria town iyo ni turamekira street lighting nigetha andu aitu kana atumia aria mendaga kwendendia na thuri mathaa makirukite tuhote kuongerera security na economy in terms of kuongerera mathaa ma kwendia 24/7 economy Makuyu town ni turaka Kenya Medical Training Campus KMTC na kifao kiriho ni gikire na kadire karia kanini tu karia kageire no uhoro wigie migunda igigekwo physical planning na coke igirio maundu maria mothe magirire ne coke migunda yo tondu ya kiheanitwo rotene ni undu wa expansion ya thibitari igie na title na nigetha tuhote gutwara kuria gwi KMTC headquarters Nairobi nigetha tuheo green light ya gwaka ya marwa macio guthie gwa CDF na nigetha tuhote gwikira budget ya mbeca na already ni twamiarokete ire mbeca no uhoro ucio wa title niguo tigetie na ndeto cia migunda ni wika mau ititengeraga kau noko gaturugamite na kira giatumire KMTC o tumitware ri niguo ni njire mwe ya ku expand thibitari no ya Makuyu ni uhoro wa kure gukiria economy tondu arutwo acio othe a KMTC aria twambaga kuheo 30% kuma locality na tugacoka tukaheo 70% kuma nja wa that local area arutwo acio othe mari kuma 2,000 3,000 4,000 mari guraga ku mari nyuaga ku mari kagira ku koguo yo ni njire ngi ya ku boost na tondu mai muradu wa national government mathiete nginya igikiro 5 ya 30 kilometers igereire hau ya mai rami iriho thitima nginya street lighting already contractor ni athiete ground na twina street lighting ya shopping center 10 Makuyu ari imwe yayo gwiciria infrastructure ya othe turabatara ya gukiria Makuyu ni wona iriho na mamu already mari on place ogwa mundu na broti Makuyu ajia gwaka hostels mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuria Mathira arauga ni arakena ni uria araigua ukimenya na ugitaukirwo na maundu ma itura riaku arauga Kamau say hi to mheshimiwa I'm impressed by her vast knowledge on all issues affecting her constituents. Thank you so much. BBI we mwana uriko ayo mheshimiwa wa Maua. Are you for or against? Ni ndiri for the BBI. Urame support. Na de support wa thirikari. Tondu miradi ya thirikari ni koragwo iri migereke kabiro. Na thirikari ino ndira support no iria ndaingirire nayo na njira wa gukorwo nie ndi bunge ni undu wa kiama kia Jubilee na koguo hau ni honde
na ndi supporter wa BBI na muno ni maundu maria mari ho thiini marataithia Mount Kenya region. Tatwire ta matatu uguo. Maundu matatu mamwe maria marataithia Mount Kenya region methaini wa BBI. Methaini wa BBI. Wa mbere ni ati ni turongererwo constituencies. Among constituency area 70. Yes. Majority yacio cie thiini wa Mount Kenya counties. Na nikio raigua kuroko tufara tondu gukiri andu matendaga kuigua andu a murima he andu marataithika. Undu ucio ungi number 2 namba 2 ni ati counties ni cirongererwo mbeca kuma kuri 15% cithie gwi 35%. Andu moigaga 15 eno ndionekaga 35 niyo kuoneka. Reke ngwire. Yes. Kama Wakang'ethe mbeca hindi ria waigire ni ukahikania na ni ukagia ciana ndwari nacio ni gwetha wethire na njira ya kuhingura side hustles cia mithemba na haria wira ungihota kuona na overtime nigetha mbeca icio cionekane na mbeca ici ciratumwo ci 35%. Tiga no kuhaiki tukuhaiki muganirie witu wa mbeca through KRA ni ati 35% ikiingira thiini wa county ithwe turatigwo na 65%. Tukiheana 15% national government iratigagirwo 85%. Na hindeo function iria nyingi ni cia devolvirwo thiini wa county. Na nikio rona mbeca nyingi ciatigwo thiini wa function iri thiini wa docket iria ciri thiini wa minister wa national government na nitwasi devolvire nikio raiguaga na corruption irari iguru tondu kuri andu maratigagwo na mbeca nyingi makiria moria kwagiriire na wira wi mashinani wira ni wa devolvirwo ni uria tureka ni mbeca nyingi iguthie county kuria function kana docket nyingi ciatwarirwo national government tondu itigeirwo tariu thiini wa docket ta ya health ri wira wothe wi county kogwo wira uri otigitwo guku ni policy na tumaundu tungi tunini kogwo mbeca iria nyingi ciri thiini wa docket ya health cegwo ni guko igithie county rora Ngirigaca wira uria muingi wa docket ya Ngirigaca wi county wena ma governors kogwo ministry ya Ngirigaca thiini wa national government no maundu ma policy na staff recurrent nini etunya tunyu yes na nikio riri mbeca nyingi itige gutigwo na guku itari no ndu iroka ireka ika attract aria magire guoko gwa kuhutia kogwo nie ni ngwenda kwira uri urajigua na ruthiomi ruru ati 35% ni kuoneka tondu ni mbeca igutiga gutigwo nyingi thiini wa national government tugutigirwo 65 nigetha 35 ihote guthie county kuria kwina maundu maria maingi wa gatatu tume hau undu uri ungi wa gatatu rajaka ni ati nie ndi mujumbe wa constituency ya Maragwa ndina ward 6 MCA aria meguthurwo BBI ya hituka ni magakorwo makiheo ward development fund na o ward ina milioni 20 kogwo ni kuonania ndina ward 6 na o MCA na nimekugia na structure ta ya CDF thiini wa ward development fund ena milioni 20 na ward ndina 6 ungioya 20 uhura maita na 6 ri irakuhe milioni ingi 120 na ni milioni ciakwa 100 ri kanona cianyiha ciuke 80 ri mbeca icio cionganiririo ri ci Maragwa kogwo ni tukuhota guteithania na MCAs kuruta wira tariu wira ungi unjohaga wa guthie guteithiriria guthondeka faracia miftate ri MCA rikorwo arorete miftate ino tondu riu ni egukorwo ena mbeca cingirora ndarathi guturiria governor maru na ngiko mutigwithagia mutiguanaga na governor Wanjiko wa ward iyo akaga uteithio thiini toria wari thirikari ya tora kimenya na ni guko depend governor wanyu hana atia riu kogwo ri macio ni maundu mamwe matatu marajaka na kwina mangi maingi muno marorete a youth aria mararikirie ni mekuheo grace period ya taxes uhoro wigie licenses biashara-ine eo ndari no mekurorwo PWD
ina maundu incubation ina maundu maingi muno no maria maranjaka muno mataturi ni macio tondu macio mokite makahutia nginya hari ari thegio mushimo wa Maua waumire MCA ugituika mubunge ni ndegweta rimwe uhe experience iyo ya kuma MCA ugatuika mubunge ndenda turekie na ni gwenda waririe youth kana warie maundu ma youth kuhuthirwo ihinda-ini riri turorete siasa-ini kwa ndagika igiri na uge horo mushimo unako wahe ndagika igiri kende cigayanie njugi atiriri ihinda riri turi thiini wa bunge na ni tura debate ya BBI irambiriirie muthenya wa ira na ni irathie na mbere muthenya wa umuthi na ni tukumivutira no nyende kwira Kenyans initiative iria yahuthirirwo ni promoters ni popular initiative ya kuonania mawoni maheanirwo ni mwananchi wa kawaida o uria ugacoka agie na say ya kuhitukia kana kugoithia BBI na tondu maundu maria makaptirwo ni BBI ni maria Wanjiku wa mashinani thiini wa ihinda riri ria miaka iri ria process iyo ri twina witikio BBI ni kuhituka uria tureka thiini wa National Assembly na Senate ithuĩ wĩra witũ no wa kunuti maundu maria meho to endorse kana to reject no tutire amendment tungika tutire gaturumo kai kana kae tungiegutia no ta bunge na ta legislature twina kamweke kau tuhetwo ga gukorwo na ithuĩ uria county assemblies ciekire ona ithuĩ ni tukugia na ihinda ria kuona korwo erari parliamentary ni tungia amedi no riu tungimia amedi turenda kumicenjia kuma popular na ni Wanjiku woigite na nowe ukagia na final say na koguo nie ni ngwenda kuga ndira support na ndiroria vote nyingi kinyite to nie ni ndirari na ihinda ria guthoma ndikuga tacio maraigaga ati tuheo ithomete undu cio ngiingenda kurikiriria naguo wa mbere ni gucokeria andu amaragwa ngatho ni undu wa kuhe kamweke aga gukorwo ngimatongoria na ni ndamerire mahe wira tukanorania miaka 5 yathira wira wakwa kana ndutite ni njui ndigukorwo ndikitie tondu ona rumu ndiakirwo na muthenya umwe na koguo ni ngatho ndinwa macokeria ndingota kuruta wira uite na support yao ga kuhinga my parting shot ni kwariria a youth a constituency ya Maragwa twi hindi twirika kuona Kisanga kuria Keno giateti na mahuthirire youth na youth eri ni mateire muoyo wao aciari magituo matari na ciana maciarite makirera na magithomithia na aria monaga ta mena future na amwe ni magite na micii hari mutumia atigirwo na kana ka mieri 3 ona riu ayuthi acio no twambiriirie kugweta no mambiriirie kuhuthirwo ni ateti ni njui ni thina na gukorwo muhuko wa muyuthi utari kindu ati ni arerirwo igana kana magana meri akerwo ruma wa maua muigirire propaganda enda kuonania ni arari mucemanio wa siasa na ndire kura ndiretia ihinda riri na makahuthika ni undu wa igana kana magana meri muyuthi u ni wega wimenye na wirore no coke umenye mwana siasa uyu wathuruka ni agakuririkana we kiumbe no ngite muoyo waku kana mwana wake ni ahuthirite oke ate muoyo wake kana ni wiaroka kuhoya njuge thiini wa thirikari ni tura advocate tweke maundu mangihota ku absorb ayuthi a mawira-ini toguo rona mujumbe wa Ruiru agika no rionge no na ithuĩ no tugeretie kurehe initiative cingigeria kumateithia tondu tigane muyuthi kwaga wira ndangihuthirwo wira ni muteti na undekererie ngeithie constituent umwe ndona wa gwakwa ogwitwo Dr. Moses Mwangi thengio muno ni ngatho na tondu ni ndakuona station ya ngano oraingira next ri thengio muno ni undu wa wira uria ukoretwo kiruta ona ni uria ukoretwo nawe ukindaithiriria kunyitirira ria itari hakuhi andu a constituency ya Maragwa na warie wa Murang'a county tondu ni aceraga kuingi makiria manie ndirio ro hari ugo sub county ya Murang'a south thengio muno handu-ini hake ngeithi ni njega ni cia kinya korwo mwana microphone ni ngenda kuona goria eri kuma county muria magaithanagia na thengio muno wa Maua ni gwetekera guka thengio ni ciuria icio worio na wetekera gucicokia na nderwo ati ngoko cia kienyeji ni nyingi muno thiini wa Maragwa constituency ni mekodo mecirio uria kungigia slaughterhouse uyu ni Zack coordinator wa arimi a ngoko thiini wa Kiambu county Zack ni turecera nawe Maragwa turi ngoko ya kienyeji ona kana ngikue igire ithatu guo cia ukirira mucii thengio muno na ni nguongerere ciganona ngua ngoko wararamie githaku kabisa riu thina ni ate wane itikahetuka bypass neho ikarirwo
Thengio muno mauga. Thengio Njoroge wa Githinji uka uterebe kibindi kia ugima wa mwiri mwena Dr. Moses Mwangi wa Cieko na Thayo. Na ni coincidence by the way ti jama turari nayo ati muthi tukurehe andu akuma Murang'a titaguko kuma guo.